nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Hallelujah, Ngai mutugi, Ngai mwena hinya wothe nĩ ndagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Igũrũ na thĩ nĩ wambararĩtio mũno makĩria, we mũmbi wa igũrũ na thĩ, we wombire indo ciothe iria tuonaga na iria tũtonaga. Watũmbire na ũgĩtũgathĩkania nda cia maitũ na ũgĩtũhe muoyo. We twarahũrĩte Mwathani na ũgatũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo. Nĩ twakũinamĩrĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ. Jehova Ngai, nĩ tuoka gũkwambararia, nĩ tuoka gũkũgoca, nĩ tuoka gũgũthathaiya jagia. Wĩhokeku waku nĩ wa tene na tene, nacio niwe Jehova Ngai ũtũrũgamĩtie na ũgatũhanda. Nĩ twagũthathaiya, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We just want to worship you this wonderful morning. Tuoka gũgũthathaiya Ngai, we ũtũraga muoyo, gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Gũtirĩ wĩ hinya ta waku mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ wĩ ũhoti ta waku. Riri wothe, hinya na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai, we ũtũraga muoyo. We watwendire ona rĩrĩa tũtakũĩ, we watũhonokirie ũgĩtũruta mũtondo-inĩ wa mehia. We Jehova watũmire mũrũguo Jesu akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Jehova Ngai, nĩ twakũinamĩrĩra tũkiuga wĩ mũtheru. Gũthera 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 nĩwe Jehova. We wambararĩtio igũrũ makĩria, kiugo gĩaku kĩrauga atĩ igũrũ nĩkuo wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩonene, nakuo gũkũ thĩ nĩkuo kinyithĩtie magũrũ maku Baba. We wĩna Ngai, wĩ Ngai wĩna ũhoti, wĩ Ngai mũhonania, wĩ Ngai wambararagia mũthĩni kuma kĩara-inĩ akarĩanĩra na nene. We nĩwe uragia mbura, nĩwe Jehova Ngai ũmenyaga kũrĩa rũhuho rũrauma, nĩwe ũhingũragĩra nduma Jehova, nĩwe wombire riũa na mweri. Wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai mũnene, gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũkũremaga, ona marĩa monekaga ta me maritũ mũno maitho-inĩ maitũ. Jehova Ngai, gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũkũremaga, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe. Kĩamũkĩre ũgoci ũyũ Jehova kĩroko kĩa ũmũthĩ. Amũkĩra igongona rĩrĩ twarehe mbere yaku niĩ na mũthikĩrĩria wa Kameme. Amũkĩra igongona rĩrĩ Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũkwendete Mwathani, nĩ tũkwendete Jehova. Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota tũtarĩ nawe, gũtirĩ ũndũ tũngĩka tũtahotithĩtio nĩwe mũthamaki. Ona muoyo twĩ naguo na mĩhũmũ ĩyo twĩ nayo nĩwe ũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova kĩamũkĩre ũgoci thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũkenetio nĩwe Baba, nĩ tũkenetio nĩwe Mwathani. We Jehova Ngai ũtũrũgamagia na ũgatũhanda. We ũhurunjaga thũ citũ ciothe ta ndogo ĩhurunjagwo nĩ rũhuho. We Mwathani ũtũrũagĩrĩra mbara ciothe. We nĩwe tũratũgĩria mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũkwĩrirĩirie kĩroko kĩa ũmũthĩ Jehova, nĩ twĩrirĩirie roho waku mũtheru, nĩ tũrerirĩria gũtungatĩrwo nĩwe Jehova. Mũthenya ũyũ tũraria na tũkadeclare atĩ nĩ mũthenya wa kĩrathimo. Mũthenya ũyũ nĩ mwega, ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai ũthondekete nĩgetha niĩ na mũthikĩrĩria wa Kameme tũkenerere irathimo ciaku Jehova. Ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa ũthondekete Jehova nĩgetha niĩ na mũthikĩrĩria wa Kameme twamũkĩre kĩrathimo gĩaku. Nĩ twakĩneana moko-inĩ maku Baba. Kũngĩkinya kwĩna ũndũ ũngĩgiria igongona rĩrĩ rĩkinyanĩre, wĩhio wothe na mahĩtia mũthamaki, nĩ twahera twĩ mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twahoya Jehova Ngai gũtherio nĩwe, twahoya Jehova Ngai kuoherwo nĩwe. Tũtikũhitha wĩhio wothe thĩinĩ witũ. Nĩ tũthiĩte na njĩra citagĩrĩire, nĩ twarĩtie mĩario ĩtagĩrĩire, nĩ twĩcirĩtie maũndũ matagĩrĩire. Jehova Ngai ũrogĩtũiguĩra tha ũtuohere, ũtũtherie na thakame ya Jesu. Thakame ĩyo ĩraria maũndũ mega kĩroko kĩa ũmũthĩ gũkĩra thakame ya Habili. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ wega nĩ ũndũ wa wendo mũnene ũrĩa ũtuonetie Mwathani. Ona rĩrĩa tuona rĩgenyũka tũkauma njĩra-inĩ ciaku Jehova, ndũrĩ watũtiganĩria, no gũtwetha ũtwethaga. Guoko gwaku gũtũrĩte kũrĩ igũrũ ritũ. Tũrĩ aira atĩ we wĩ Ngai wĩ
faith tuli airate we Ngai munene twarora kuri oturutete Jehova twarora na thutha muthamaki tukona bara irio turuireire tukona hotani uri otuhete Jehova ni twagutia gutire Ngai uhana tawe amukira ugoci wothe Ngai we oturaga muoyo. Oh hallelujah. Ngai witu Ngai we oturaga muoyo kihumo gia thayo we Jehova Ngai tumete tuone muthenya uyu wa kirathimo Ngai wina gitumi kiiganu ni njui mwathani kuona ni utwarahurite ni kuga ndurikanitie na ithue na ndenda kuhoera muthikiriria wako ucio rathikiriria kiroko kiumuthi kungikinya mwathani kwina undu aragerera muritu muno akona to mutiganiirie akona teika ndahoya mwathani uromuringira kiama urwekira rwimbo rweru thiini wa kanua gake muthenya wa umuthi ucio rathikiririe murwaru ucio rathikiririe gitandaini Jehova Ngai ndahoya umuringire kiama tamburukia guoko waku ni tondu wewe Jehova Rava ukamwathani uthengerie andu aku ndwari na mirimo thiini wa ritwa ria Jesu ali othe mwathani mohetwo na minyororo ya ngoma makohwo ni uriu makohwo ni utharia makohwo ni wihia makohwo ni irumi Jehova ndakuhoya rotwika wa kuhonokia andu aku mwathani na kumakura kuma ukombo-ini wothe Jesu ni turagucokeria ngatho kiroko kiumuthi na tugagutia tukiuga gutire Ngai uhana tawe riu twarathira muthenya uyu ati ni muthenya wa kirathimo twariria muthenya uyu nigetha urehe maundu mega njira-ini citu twariria muthenya uyu ati ni gukorwo na new opportunities turariria muthenya uyu ati ni gukorwo na uhonio muthenya uyu ni tuguthie njira-ini cia Ngai muthenya uyu ni tugutungio kirathimo kia mwathani gutire uruo no muthugunditwo ni ngoma iguru ritu gutwika wa kugacira gutire miguo yothe ya mbara ingikorwo turongoreirio rucini rwa umuthi turenda kumihundura thiini wa ritwa ria Jesu marima mothe magikorwo menjetwo ni ngoma muthenya wa umuthi turenda kumathika in the name of Jesus irema ciothe ingikorwo irugamite mbere itu turenda guciariria turia Zekaria aririe ati hear you all mountains ati every mountain shall be removed irema ciothe ni ikweherana ni iguthenga kugerera roho mutheru wa Ngai ni wega Jehova ni tondu muthenya wa umuthi ni muthenya wa wira muthenya wa umuthi ni muthenya wa favor muthenya wa umuthi ni tugutonga ni tukugacira muthenya wa umuthi ni tugutwika kirathimo na kuri andu aria angi muthenya wa umuthi ni gugukorwo na wega wa Ngai ni wega ni undu wa mbura ya kirathimo thiini wa miturire itu turirie mbura na thiini wa ngoro citu mwathani uratwika wa kurirukia wendo thiini witu rirukia witikio Ngai twakuhoya oi Jehova ndagwita na ndaguthaitha wambararia andu aku mwathani bururi witu twambararia kuri we twahoya thayo twahoya urumwe Jehova Ngai tukihora na president na munini wake na atongoria othe a thirikari Jehova Ngai nao uratuma magwitigire makiruta wira uria mahetwo mwathani maroruta na uhoro wa gugwitigira thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na mutugi ni twagutia na twakwambararia gutire Ngai uhana tawe muthikiriria wa kameme kau ka muingi kuria guothe uri ni ihinda ritu ria morning devotion ni ihinda ritu ria gwitana na iguru ni ihinda ritu ria kurathira muthenya ni ngwenda woe ndagika ciaku wambiriria guthathaia Ngai ni njui no gukorwo na morito maingi ni njui no gukorwo na mirigo maingi ri ukuite kiroko kiumuthi ni njui no gukorwo na guoya muingi ni njui wina nganja ni njui ni urarigwo no kamaka ni njui no gukorwo ni ndwari igwikarire ona urathikiriria wi gitandaini wina ruo no ni ngwenda turiganirwo situation iria ciothe tungikorwo tukigerera twambararie Ngai rucini rwa umuthi abararia mugambo waku ire Ngai ni wagiriire abararia mugambo waku ire Jehova Ngai we mutheru abararia mugambo waku ire Ngai ni umwendete ira Jehova Ngai we muthingu we Ngai mwega ni utugirite iguru makiria somebody just worship the Lord ni ihinda ria kwambararia Ngai ngwiraga ngikorwo urathikiriria wi bedroom na uri uriri no nguhoe tume bedroom wingire sitting room muturia maru maku thaitha Ngai muturire waku angikorwo ni ukugacira ni tondu wa Ngai angikorwo mucii waku ni ukugacira no Ngai ungi ugacirithia angikorwo biashara yaku ni gutherema no Ngai ungi kuhe favor rucini rwa muthe hingura kanua gaku wineane mbere ya mwathani hoera muturire waku hoera family yaku hoera wira waku tugithathaia Ngai tukimwambararia ni kuri na hinya uraikuruka kuri aciarwaru na ni maramukira honio thiini wa ritwa ria Jesu
Dina wina ni kuri andu mararahuka hindi ria turambararia ritwa ria Jehova, hindi ria turambararia kigongona kia Jehova, ni kuri na andu mararahurwo ni Mwathani. We just worship you, Lord. Again, someone is getting delivered in the name of Jesus. I want to rebuke all forces of the enemy. Marhomo the magoma Maria Mahinagiri Duagai Dinamo Kirira Roshinero Modi in the name of Jesus Christ. The Rokira Hinawo the Murua Goma Uriogikuro Kiro Nashia Nashia Kukiroko Kyo Modi. We come against every forces of the enemy, against this nation. Toreda Kuaria Kiradimokia Gai. Furuli wa Kenya ni muradhime, furuli wa Kenya ni uguikara na thayo thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega Ngai ni tondu ni ugutuhotanira muthenya wa umuthi. Ni kuri na mundu urathie kuria wira, ni kuri na mundu urathie kuhoya opportunity, ni kuri na mundu urathie thibitari, ni kuri na mundu urathie operation. Mwathani ndaguthaitha ukawionanie o mundu rita riake ucio urathikiririe ngari-ini agithie wira. Mwathani onake uromuririkana. Oi Jehova Ngai, wionanie muturire-ini witu, ni turagubatara Ngai. Na riu Ngai mwega na muhithingu, Ngai mwihokeku tweneana moko-ini maku, tugithie na mbere na tabarire no Ngai ndenda kwineana moko-ini maku Jehova Ngai, nigetha tuike wa kunyamura Mwathani, kuhakana maguta meru kiroko kia umuthi kanua gakwa Mwathani urokahutia na ikara ria mwaki, na nigetha ciugo iria ciothe ngwaria Mwathani tuike cia kurehe muoyo na mwihoko. Ndahoya kiugo giothe kiria nguga Mwathani gituike gia kurehe kirigiriro, giarie muoyo thiini wa muturire wa mundu thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova tuhithania hamwe ithuothe ni na muthikiriria wa kameme, na tukirikia tabarire no Jehova Ngai riri wothe gitio onogoshi Jehova Ngai ni igugucokerera. Na riu Ngai Mwathani ndetie kirathimo giaku kia mwanya iguru ria kambuni ino, na hoira CEO witu Mwathani Mr. Ken Garuya na atongoria othe Mwathani a kambuni ino na arutia wira, na mahoira kirathimo na gwitikirika gwaku uromarwirira mbana ciao ciothe Jehova, uromaturia Ngai no mamenyagirire hamwe na family ciao thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega Ngai ni tondu watumia ndigwa ciana cia Goliai na mabararia kuriwe kiroko kio muthi, urotetera mutumia ucio wa ndigwa hinyiriirio kiroko kio muthi, urotwika wa kumwambararia Mwathani. Ciana icio cia Goliai Mwathani ciagite guthie thukuru, ona ciraga gia kuria Ngai, ndukariganirwo nio Baba, uramaririkana thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega Ngai mwega na Ngai mutugi, gutire Ngai uhana tawe. Ndahoera ndungata ciaku ciothe thiini wa bururi uyu, all bishops, pastors, evangelists, apostles, all the ministers of the gospel, da mahoera favor, da mahoera hinya mweru, da mahoera kugitirwo niwe thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega Ngai, we Ngai mwega na mutugi, ni ndagutia na ndakwambararia thiini wa ritwa ria Ithe na ria ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ taki nĩ tondũ ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ mũhotani. Nĩ arũĩte mbara ciothe na akahotana, ahotire gĩkuũ na kwa ngoma, na koguo na ithuĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ tũrĩ ahotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. A very good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ. Ndagĩũka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nawe thĩinĩ wa gũthathaiya Ngai, ona makĩria Kwigagura Kiroho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩ mũthenya wa gatano, nĩ Friday mweri 21 January 2022.
Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku na ngacokia ngatho muno ni tondu waku we uthurite ceceni ya Kameme Kayo ka Muingi na makiria gwitikira kunyitanira hamwe nani kiroko kia umuthi nigetha tuthikiririe mugambo wa Ngai. Ngwiraga Ngai ndaragia tondu ni ari kanua, aragia ni tondu ni ari gitumi, na rucini ro umuthi ndenda gukumiriria ngwira wi muhotani ni tondu wa Ngai. Ngai uria wahotanire ona hindi iria thu cianokirira Isiraeli akimahe uhotani. Ngai ucio niwe turehoka kiroko kia umuthi, niwe Ngai ucio wa kwarahura, niwe mwene muthenya, niwe mwene mwaka uyu, niwe mwene muturire waku, na koguo hindi ciothe o rucini ni wega kwambanagiriria nake tutanaingira mihang'o-ini ingi, tutanaingira shughuli-ini ingi, tutanathie maundu-ini mathi, ni tukwenda tutwarane hamwe na Mwathani. Ni tondu hindi iria twatwarana na Ngai rugendo rwitu ni ruhuthaga. Hindi iria twatwarana na Ngai uhotani ni wonekanaga. Hindi iria twatwarana na Ngai gwitikirika ni gukoragwo iguru ritu. Ni kuga kuria guothe uguthie muthenya wa umuthi ni tondu wa kuma presence ni ya Ngai. Muthenya umwe mundu gwetwo Musa ni athire gucemania na Mwathani na agikorwo ihinda-ini akihoya muno, na riria ikurukiria agikora ciana cia Isiraeli mamurora uthio aiyuritwo ni riri ni tondu wa go spend time na Ngai, ni tondu wa kuoya ihinda na Mwathani nginya agatuika ni aingirana na Ngai agakorwo ahumbitwo riri. Kiroko kio umuthi hindi iria uramathia uthio wa Jehova, hindi iria urathie na mbere ku worship Ngai, hindi iria urathie na mbere guthathaia Ngai na kumuinamirira, wona wacomoka uguo ugithie mihang'o-ini yaku andu makurora nama niho kamenya uria Paulo amanishaga akiuga riu ti nie nduraga no ni Mwathani uturaga thiini wakwa. Na kuguo kiroko kia umuthi ni ngwenda gukuhoya na gitio mihang'o-ini yaku yothe utanathi undu-ini o wothe. Ni njui kwina angi marathikiriria marathie gukoma taria me US kuri urokira kiroko kia umuthi ihinda o riothe reke tu spend time na Ngai, ni tondu wona twikarania na Mwathani twacomoka guthie mbere ya andu matuona ni marionaga riri wa Mwathani. Ni uravatara favor, ni uravatara uhotani, nduravatara go spend time na andu, uravatara go spend time na Ngai. Na wona woya ihinda wikaranie na Mwathani, waranirie na Ngai, umiranie ngoro nake, andu makuona ona to andu ngoma uriingiraga handu ngoma cikehera ni tondu uri ukuite ni munene gukira uria wi thiini wa thi. A very good morning gwa Kameme Kayo ka Muingi cihandite wega thaa 10:36 nie njitagwo ndungata ya Ngai PK kama wa Karitei ndi muhonoku Jesu ni Mwathani kiroko kia umuthi. Nie ndi muira ati ndi kuri Ngai woyanaga, ni kuri Ngai wa ihinda ringi, ni kuri Ngai uririkanaga andu ake. Ngai uria waririkanire Isiraeli riria manyititwo migwate na magatura ukombo-ini. Kiugo kia Ngai kiuga thiini wa thamati nake Ngai akiririkana na akigua kiriro gia ciana ciake akimacerera na akimakura ukombo-ini. Ngai witu arona kiriro giaku kiroko kia umuthi, Ngai witu aroigua mathaithana maku, Ngai witu aroigua kiriro na ikaya riaku rucini rwa umuthi. Arogucerera gucenjerie muturire, akuhererie nguo ya giconoko kuria guothe unyararitwo, kuria guothe uhitukaga ugitagwo mukombi, kuria guothe uhitukaga ugitagwo maritwo, ugitagwo thata. Rucini rwa umuthi ni ngwenda gukumiriria ngwire ati ni kuri Ngai woyanaga ringi, na Ngai undoragia mundu kiuria. He is a very faithful father, he is our God. Ndatiagira andu mauthi, ndendaga kumenya we wa kabira iriku, ndendaga kumenya kana wi muthomu. Ngai ndari mathutukanio gwakinya ni ihinda riaku ni okaga na agakuoya. Ngai ucio arokuoya muthenya wa umuthi, Ngai ucio arampararia kuguru gwaku nigetha ndukahingwo ni ihiga kuguru. Ngai ucio arokuhonokia kumana na mitego yothe miuru ya ngoma, arokurwirira, arohurunja thu ciaku ciothe ta ndogo uria hurunjagwo ni ruhuho. Ngai arokuhundurira miguu yothe iria ngikorwo ikurongoreirio thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku kiroko kia umuthi. 20014 ni namba ya SMS no waranirie na ni kiroko kia umuthi kuria thiini wa Facebook ya PK Karitei Original na Kameme FM Official. Ai request ya rwimbo ruria ungienda ngoro ngiguthakira kiroko kia umuthi no gukorwo ngikimiamukira. Wakameme Kayo ka Muingi thaa 10:38 Gatonya bugwa wacokire yoro goko nakuo turi gwitagwo riu Chagana ri mwene guku ari mwaranu muno na muthungu wa guku riria matwarwo igoti-ini augire aiguire the owner of this place is Chagana endaga kuga ni mwaranu. Watiga kuga uhoro wa mwaganu ithuĩ tũĩ no mwaganu wa Gacaga
Riu ningira ugithio guoi. Ni uramenya ndina stress tondu kihiki gitiro ya thimu na nigitigirwo ni ngari. Ngothi gucanjamuka ndeika. Twi kundu gwitagwo Nyeri. Mwena gwetagwo Martin Nyer. Agikuo makiremwo kumwita Martin Nyer makiuga gwetagwo Nyeri. Na kege wahenia muno. Tigana uyu gatonya we ukimui. Niere Kenya benjethe kihiki ndigathi gucanjamuka ndeika. Moikari wa Nyeri nyitanira na ithuĩ gatano gaka tukiarahuka na tugicanjamuka imwe kwemwe kuma Whispers Park tugutariria uhoro mwega wa Go TV na DSTV ni gatano gaka imwe kwemwe kuma Whispers Park Nyeri County. Riu kwina njira njeru ya gukanira video iria wendete uri o hariori. Riu kwina K24 Plus app. Eno ni app ena makiria ma movie magana mere na series na ciothe ni free. K24 Plus ena channels mirongo iri cia free irinonania sports, mohoro, series, telenovelas na mage maigi. Kumenya ndeto makiria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muigi.
muonia wagura roshia kwa moriri kwa moyo yo fafa Mogidia kinya yugo shana boetwa igorore kwa irumidana rumwa mohi muonia wagura roshia kwa moriri kwa moyo yo wakwa yeneweka igoro wa Shama wekaga we mode igoro wa mode igoro wa mode shugo chekan mala kwa itike igana na shama wekaga we mode igoro wa mode kameme tuena ikuru na mwena wa mero mwena wa nyere ayo kamboine kameme kabisa nagwa kameme kau kamwe gitigaretie dakika 15 cihanda wega thaa 11. A very good morning kuri guothe urathikiriria ceceni yaku ya kimirera. Ino ni tabarĩra ya Kwigagura Kiroho muthenya wa umuthi akiri Friday mweri 21 January 2022 ugatwamukire mwe kwemwe kuma guku mucii munene wa Nairobi kugerera ngengeco-ini cia 101.1 FM na uratuthikiriria we mwena wa Naikuru ni kugerera 99.3 mwena wa Mombasa ni 97.6 na kuria Meru gatunyita kugerera 106.7 muikari wa Eldoret ni 101.9 na kuria Nanyuki ugatwamukira wega kugerera 92.3 rodo umwe na kuria kundu gwitagwo Narok ni kugerera 101.3 na nyabe gumenyithie meri matatu megie K24 Plus app ni tondu riu kwina njira njiru muno ya gukenerera video iria wothe wendete kuria guothe ungikorwo ni tondu riu kwina K24 Plus app ino ni app ina makiria ma movies magana meri na series cia free. K24 Plus ina channels mirongo cia free iria ni news, sports, entertainment series, telenovelas na mage maige. Nige wina K24 Plus app na no thikiririe tafarira ira radio oyo thiria wendete o hamwe na tafarira cia TV. Uravatara gukorwo na app nyingi thimu-ini, uravatara app imwe tu, K24 Plus app peke yake. Download app ino muthenya wa umuthi kugerera Google Play Store kana App Store thiini wa thimu yaku. Kabisa, thank you so very much. Ni tondu wa guthura ceceni ino ni Ngai mwega utunengerete muthenya ungi wa kirathimo kuria guothe uratuthikiriria kana gutwirorera kugerera Facebook. Kuririkania ati wa mwanya na Ngai ndarikanitie nawe. The fact that you are alive today ni kuga ati Ngai ndarikanitie nawe, you still have an assignment. No kuri na wira Ngai arenda urute, no kuri na maundu manene Ngai arenda wike, na koguo wega no guthie na mbere kuyumiriria na kwaga kuigua guoya na kwaga gwitigira ni tondu rio gwitite ni munene na ni muhotani. Wikire hinya kiroko kia umuthi na kiugo kia Ngai kirauga ati anake na iretu ni makagwo ni nyota na ni makanoga no ari othe mehokete Jehova. Ngai ni ari eruhagia hinya wao, Ngai ni ari tumaga moboke na mathaguta nderi na matigatuika akunoga na matigatuika agutorio. Thank you so very much. Thaa 11 etigarĩtie ndagĩka 12 na ngacokia ngatho muno ni tondu aria marahukite jeshi nene muno mundu ta Shiro wa Naivas kubwa na mundu gwitwo my brother hustling tago Mr Jenga. Asante sana, very good morning. Sarafina Kenya Juina Lydia wa comply kule mkudu gwitagwo mzee wa nyama. Lucy kana mama Trevo Lucy kana mama Trevo wakorogo kule Royal Beauty Parlor kana Lucy wa Royal Beauty Parlor mwena wa Thika. A very good morning na thank you muno ni tondu wa guthura ceceni ino. Evangelist Edward asante sana rushini rwa umuthi na kiroko giki ni ndenda gucokeria Ngai ngatho na ni tondu wa utugi wake mwali wake hiti awashare rede wikule mwena wa
kuria gwitagwo Riyadh, ni mwenda wa Saudi Arabia, na we uratwirorera thiini wa PK Karitei original na thiini wa Kameme FM official, mundu ta mukorogo John wa Elementaita, Dero Mpele Mpole, thank you so very much. Goge wa Joroge, mudogo ito Esteri wa Jiro, asante sana. Gayaro kuradhiba muno muno ne tondu wa guthura ceceni ino, na Gayaro thi na mbere gugwika maundu mega. Ni wega muno gukira rucini meciria maku umarongoreirie kwi Ngai. Na rimwe ni twarahukaga rucini ni tondu wa mifango na mihango meingi ria tukoragwo nayo, tugekora ni twaima Ngai ithenya riake, ni twonaga kunengera Ngai ihinda riake. Na rucini o rucini ni wega kuoyaga ihinda. We spend more time with people than God. Ni tuoyaga mahinda maingi muno na arata kana na thimu yaku, ugakorona ni uraikara na thimu yaku mathaa meri mathaa matatu, ugakorona ni uraikara na arata muikarite handu muraria mathaa meri mathaa matatu. No yoka ni kumathi uthio wa Jehova, yoka ni kurelate na Ngai, yoka ni fellowship yaku na Mwathani, ugakora ndiriho. Na Ngai agakorwo handu ruthingo-ini handu fence-ini arakuria mwana wakwa, I want to talk to you. Ukatwaranirie ukatumiranie ngoro. Na kaingĩ twikoraga nĩ tutiganĩirie Ngai, tugakora nĩ tuthire muno na twagucĩrĩrio na twakuo muno nĩ maũndũ, tugekora nĩ twathiĩ makinya tutarĩ na Mwathani. Na rĩrĩa maũndũ mathuka tukambĩrĩria gwetha Ngai, tukanjĩrĩria kuhanga kĩanda na rũgongo na kũrĩa kũngĩ, nĩ tondũ wa gũkorwo tutiganĩirie Jehova. No kirugo kĩa ũmũthĩ kiugo kĩngĩ kiruga atĩ mũndũ ndagetĩe nĩ tondũ wa indo, mundu ndagetĩe nĩ tondũ wa ũtonga, mundu ndagetĩe nĩ tondũ wa ciana nyingĩ, mundu ndagetĩe nĩ tondũ wa mahiũ na mbia, no mundu ũgwĩtĩe nĩ etĩe atĩ nĩ umiranĩtie ngoro na Ngai. Thank you so very much. Mundu gwĩtwo Daniel Kanyi arauga turaga KDA 096D irorete mwena wa Nairobi, ndereba ciothe cia turaga. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa gwĩkĩrĩra andũ Kameme, inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũno. Na mundu gwĩtwo Rufia wa Wanjiro arauga getting you loud and clear kuma kũrĩa mwana wa Shabab Nakuru City. Thank you. Ngugi wa Kahawa West wa Boy Jimmy na mudogo eto Moni Kambu Kinya ekuria kudogo etagwo Denver Colorado na aranjira ni muthakiriro muro wa Philip Kemanine gukorwo giruthaka ithaa riri turoretera 11 muri ukigitari wake mutwera arauga Delview tuned na ndimugeithirie General Adro na Degwa Jiro na Shujaa Ross na agi aigi Jane Wainaina, Susan Mwagi, Queen She, Susan Tafitha Waithira, thank you so very much. Nyambu Flo, this is my classmate. Nyambu Flo, na Nyambu Flo ni aruta wira mwega muno tondu Nyambu Flo ni athiaga kiroraga twana twa tuiretu mena Riswaris Foundation, mathia magatigirira twana twa tuiretu kuria tuhoteketwo ni mathi mama twarira tauro ciothe kana sanitary towels. Thank you so much Nyambu Flo, kuma kuria Nakuru City. My long time classmate Ngai arokorathima muno mutheki gwaci thank you muno na mundu gwetwo Samuel Kiruri ni pastor haurodo mwena na umi kama ushi othe magitwirorera kuria thini wa PK Karitei original na muthenya mothe tuma tukorona mundu gwetwo Karango wa Muraya na ngagiciria mihango ne ingihire muno na riria Ngai ari muhe ihinda no ari uka nigetha tukorwo twi hamwe nake na tugithie na mbere na tafarira itu ya Akurino edition. But for now tiga wari mwena wakwa ũkĩndũ erera thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wikaga magegania uyurite hinya na nikio ngoro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndi nawe wi mundu wiriri
honire ngoro yakwa na honjage to na nikio ngoro yakwa iyurĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmahithũragĩria hitho makũmenye njiaro ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. kabisa nĩguo kameme kau ka mũingĩ na nĩ tabarĩra ya Kwigagura Kiroho mũthenya wa ũmũthĩ akĩrĩ mũthenya wa Friday na ngagĩkena mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku kĩroko kĩa ũmũthĩ na gwĩtĩkĩra tũgĩthiĩ na mbere kũigua kiugo kĩa Ngai na gũthiĩ na mbere gũkĩmathia ũthiũ wa Jehova, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga mathia Jehova hĩndĩ ĩraronekana gũkinyaga handũ rĩmwe akehitha. Hĩndĩ ehithĩte Ayubu ũgagĩkorwo ndamenya kũrĩa ũrĩ, ingĩũĩ harĩa ũrĩ niĩ nderehe, tondũ nĩ gũkinyaga rĩmwe ũkaigua ta Ngai agũkirĩire mũno, ũkaigua ta igũrũ rĩhingĩkĩte, ũkaigua ta wĩika mũno. No ti atĩ nĩ kuuga Ngai hĩndĩ ĩyo akoragwo athiĩte handũ, no nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga rĩrĩa ũtumanĩirwo mũno, ũgakorwo nĩ hĩndĩ rĩrĩa Ngai araruta wĩra. Rĩrĩa mũndũ etoro, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ndumainĩ, rĩrĩa ũrona maũndũ me maritũ mũno, Ngai arauga atĩ nĩ njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩ nayo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. I know the plans that I have for you. Na we no ũkorwo ũtekũmenya, no Ngai witũ nĩoĩ, na Ngai witũ nĩ ebangĩte nĩ agũbangĩire mĩbango, na to mĩbango tu ya ũru, nĩ aragũ promise na agakwashua niĩ nawe atĩ to mĩbango tu ya ũru, no nĩ mĩbango mĩega, mĩbango ya thayũ, mĩbango ya ũthii wa na mbere, na atĩ marigĩrĩrio maku nĩ megũtuĩka ma kũgacĩra na ma kwagĩrĩra. Na kĩroko kĩa ũmũthĩ ndũrabatara kiugo kĩa mũndũ, ũrabatara kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nokĩo kĩngĩgarũra mũtũrĩre waku na situation ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera. No wĩre andũ mathĩna maku mũno, no ũkorwo ũgĩteta, ũkĩrang'ania wone kana nĩ megũgũteithia,
no nĩ ngwenda gũkũria na gĩtĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kaba ũngĩtiga gũteta na kũrĩrĩra andũ nĩ tondũ andũ matirĩ gũteithia ona wona ũkĩrĩra no megũgũkũiguĩra tha no thutha ũcio nĩ megũthiĩ makĩaragia na angĩona nĩ gĩkeno kĩao hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩra na rĩrĩa ũragerera mathĩna no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũkũĩ na marĩtwa maku arauga andĩkĩte rĩtwa rĩaku rũhĩ-inĩ rwake arauga we agũtuĩte ta kiuma kĩa ritho rĩake nĩgetha atĩ ũngĩhutio nĩ arĩmenyaga atĩ nĩ kwahutio mwana wake na reke ngũmũmwĩrĩrie ngwĩre you are fearfully and wonderfully made we wĩ wa bata na wĩ wa mwanya ndũkanenyarare nĩ tondũ wa kũhenio nĩ ngoma atĩ tondũ shaitani nĩ arakwĩra ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro na shaitani agakuonagia atĩ we ndũrĩ na mwĩhoko shaitani agakuonagia atĩ we ũrĩ o kĩndũ tũhũ no kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũkwendete na aragwĩta mwana waku arĩa angĩ matimwĩtaga baba we ũkamwĩta baba mũnyinyi hapana he is your father nĩ baba witũ na nĩ baba ũtwendete na nĩ baba ũkoragwo hamwe na ithuĩ nĩ baba ũtũrathimaga nĩ baba mwene mũthenya ũyũ he is our daddy ta imagine we wĩ mũciari mwana waku ũrĩa ũkoragwo ũkĩgiĩka nĩ tondũ wa mwana waku ona maũndũ mamwe ndũbataraga atinde agĩkwĩra we nĩwe wĩĩraga mwana ũyũ nĩ abatiĩ gũthoma mwana ũyũ nĩ abatiĩ gwĩkĩra nguo mwana ũyũ nĩ abatiĩ kũrĩa na mwana ũcio ndangĩtinda agĩũka agĩtugutania hau atĩ nĩgetha arĩe mwana ũcio ndangĩũka atugutanie mbere yaku atĩ nĩgetha ũmũgũrĩre nguo aca onake nĩoĩ nĩ right yake ta mwana na koguo baba witũ ndarĩ na tofauti in fact Bible irauga atĩrĩrĩ angĩkorwo inyuĩ aganu nĩ mũĩ kũhe ciana cianyu iheo njega rĩ how much more Ngai witũ wa matu-inĩ Ngai witũ wa matu-inĩ rĩ makĩria angĩgĩtũhe atĩa irathimo cia Roho Mũtheru na koguo kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ngwenda maitho maku macũthĩrĩrie kwĩ Jehova o ta ũrĩa Daudi arauga atĩ ndacũthĩrĩirie kũrĩ Jehova ndakaire Jehova nake akĩndirikana ona we kĩroko kĩa ũmũthĩ reke maitho maku makorwo marorete Mwathani reke macũthĩrĩrie Ngai nĩ njũĩ rĩmwe nĩ tũtahagwo nĩ tondũ ũrĩa tũtindĩkĩtwo mũno nginya ũkona ta Ngai aikarire ũkambĩrĩria gũthiĩ gwetha option kana plan B ũkambĩrĩria gũthiĩ gwetha njĩra ĩngĩ ya gũteithĩka tondũ nĩ ũrona ta Ngai ecereirwo mũno na gũtirĩ mũtino ũkoragwo ho ta hĩndĩ ĩrĩa Ngai agwĩrĩte njeterera haha nĩ ngũka na Ngai witũ kiugo kĩrauga ciĩranĩro ciake nĩ na ameni na kĩrĩa gĩothe atwĩrĩire no nginya arĩhingia na Ngai angĩkorwo nĩ akwĩrĩte njeterera haha nĩ ngũka gũkũrathima hĩndĩ ĩrĩa wehera Ngai agĩũka akwage hatirĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩkĩka we ũgũthiĩ ũrũre ũgũthiĩ ũgerie gwetha ũteithio by the time ũrarealize atĩ acio wĩciragia no magũteithie matigagũteithia it will be too late na koguo the earlier the better ethana na Ngai mathia Jehova mũndũ gwĩtwo Enoko kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ nao magĩtwarana na Jehova Bible ya gĩthũngũ yugaga and Enoch walked with God until he was not ũguo nĩ kuuga atĩ ũngĩoya maĩ wĩkĩre thĩinĩ wa ngirathi ũcoke woe cumbĩ ũkoroge ũcoke mũndũ aingĩre na mũrango ũrĩa ũkĩomũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũrona egũkwĩra ndĩrona maĩ me ngirathi nĩ nginya arĩcama maĩ mau nĩgetha amenye mena cumbĩ tondũ cumbĩ ũrĩa nĩ ũtuĩkĩte wa kũdissolve cumbĩ ũrĩa nĩ wakorogekire na ũgĩthira rĩu nĩ maĩ monekanaga mũndũ gwĩtwo Enoko atwaranire na Ngai nginya akĩdissolve agĩkorwo rĩu tiwe wonekaga nĩ Ngai ihoya rĩakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũtwarane na Ngai andũ matũrora matuona makona Jehova andũ makũrora mũtumia wĩ thoko kũrĩa marigiti makona mwana wa Ngai andũ makũrora ndereba ũyũ makona Ngai kũrĩa guothe ũrĩthiaga you will be an ambassador and a representative of heaven andũ matigakuona wĩ kĩgio ndũrĩ hĩndĩ ũgathiĩ handũ ũtuĩke kĩrumi ndũrĩ hĩndĩ ũgathiĩ handũ ũtuĩke thĩna kũrĩ andũ arĩa angĩ ũrĩtuĩkaga kĩrathimo nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na Ngai nginya mũndũ waku ũgathira nginya merirĩria ma mwĩrĩ magathira nginya mwĩtĩo ũgathira ũkadissolve ta cumbĩ thĩinĩ wa maĩ ũgatuĩka wa gũtweka biũ nĩgetha atĩ gũtirĩ merirĩria maku maragwatha rĩngĩ no ĩndĩ nĩ Mwathani ũtũraga thĩinĩ waku kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ Paulo akiuga then give your body as a living sacrifice rutai mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke igongona rĩega na rĩ muoyo igongona gũtirĩ igongona rĩrutagwo gũtarĩ na gĩkuũ no nginya gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩthĩnjĩtwo kwĩna mbũri kwĩna ndegwa no rĩu Paulo aratwĩra tũrute mĩĩrĩ ĩno ĩtuĩke ta igongona rĩ muoyo ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ kuoya mĩĩrĩ ĩno tũgathiĩ tũkamĩigĩrĩra kĩgongona-inĩ tũgakia mwaki nĩgetha mwĩrĩ na merirĩria mayo magathira tũkambĩrĩria gũtũũra mũtũũrĩre ũngĩ mwerũ ũtarĩ wa merirĩria ma mwĩrĩ rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai nĩ aramathia andũ mangĩmũthathaiya na manaroho Ngai nĩ arenda andũ mangĩrũgama ithenya-inĩ andũ mangĩrũgama na ũthingu andũ mangĩrũgama mauge nĩ kũrĩ Ngai andũ mangĩrũgama ma represent Mwathani
Daudi muthenya umwe Ngai erire Ibrahimu akimuria riu tondu ni wathie kurina Sodom na Gomora ri ungiona andu eriri ungiona andu atatu ri athingu ri no unina itura riu akiugo na ingiona eri ndinginina itura riu ni gukinyaga handu Ngai agakorwo desperate agakorwo agietha andu aria mekumuthathaia na ma andu meirutire andu merutururire Biblia yugaga ati Ngai aretha ngoro yo hehenjeku ngoro yo ya kumwenda kuu nikuo Ngai aikaraga ngoro yo hehenjeku ngoro yo ya kwinyihia ngoro ya kuambararia Ngai na hindire watu wa Ngai niwe mathagu maku niwe wa gukuhumbira nduri hindi ukona uruo nomwe. Oh my goodness, a very good morning. Welcome back to Kamwe hito kiti dakika nya 11 Kayo kamoige neka memefem Mekola ito neka memefem Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kamemefem Kamemefem Tinywa tatu Hithiti ohoro wa gikeno kinene mugohoretwo macegera akerwo withiire na thayu thire waku ni murihe mundu watwirirwo kunyogwo ni undu wathire kuingiha akabata na ruru na gaikoro gaitherero irathiro na ithwiro hatari mundu ngimuria kiuria Githetiwe mwathani watumire ngoro yaku ege mwihoko wirutire niguo ugwire giturire na thayu haria hathikitwo ndithire ukiandika ni murihe Githetiwe Ngai Githetiwe Jesu Githetiwe Roho Githetinywa tatu mwarutire wira Doheto na mehedo ya mehia na minyoro onikoma Omwaka kadirikania mushara wa mehia negekuo na nigakinyitwo nikieha na kigiriko kinene gakio yakagotuga kwa gatwarira muthĩnjĩri nduta igongona rĩa njino oire tuĩke orohio yamarĩria makwa Githetiwe mwathani watumire ngoro yaku ege mwĩhoko wirutire niguo ugwire giturire na thayu haria hathikitwo ndithire ukiandika ni murihe Githetiwe Ngai Githetiwe Jesu Githetiwe Roho Githetinywa tatu mwarutire wira Wokire ukijohora macegera maria ndohetwo ni ngoma haria handikitwo ndithire ukiandika ni murihe haria handikitwo ndi mwĩhia ukiandika ndi mũthingu haria handikitwo ndi wa gũkua ukiandika ndi thũrĩre rĩu no nyambate rũgũrũ na njikũrũke itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩo Githetiwe mwathani watũmire ngoro yaku ege mwĩhoko wirutire nĩguo ũgwĩre gĩtũrĩre na thayũ haria hathikitwo ndithire ukiandika ni murihe Githetiwe Ngai Githetiwe Jesu Githetiwe Roho Githetinywa tatu mwarutire wira
kanagia todo moje teri moya auhire wode oreo moya kete daga shanolivia shaitani tehota gake nate ahida mona Jesu nadai washaro nada menya kuna teoda makiwitone waginya makiwitone wakinya. Oh yes, niguo kamembeke ukamwigitha 11 na ndagika 11 etagwo Nyambura viji no munenye wega otaregaja ona thina tiga guoya kwiguoko-ini gwake ndukamato kwiguoko-ini gwake ndukahoto. Thank you so very much mudogo toshirwa Huru Market. A very good morning. Asante sana ntodo waguthura shesheni ya kamembeka ukamwige. This is a day that the Lord has made. Oniguo muthenya uria Ngai athondekete nigetha nie nawe tukenerere irathimo ciake. Mudogo to Jeri wagathuri, asante sana. Arajira niko mtamboni. God bless you so much. Mudogo to Kigamba arajira dejira thiete mathiko ma fafa wao. Oh, okay. Etagwo Julius Masharia muthua kure mwana wa Muranga Kigamba ndo najira wathi mathiko mao ajira wathi mathiko mao. Murugo to muthuri wa kanitha wa Kwigagura Kiroho etagwo Njoroge James. A very good morning. Thank you so very much my brother. Na akirora kule thini wa Facebook live ni kuri nado ingi muno maranyandikira kuri uguo makinjira me mutambo-ini mudogo to Celine Wainaina ekudogo etagwo Ndunyu Njeru ona kirera nyandikira ndomiriri yake na kiroko kia umuthe tukite nigetha tukiigue wendi wa Ngai iguru ria muturire witu na makiria mothe tumaniririe thiini wa rugendo ruru ni tondu ni turabatara mundu no ri ungi ndukanerwo ni mundu ati turabatara andu. You need somebody ni urabatara your brother, ni urabatara your sister nigetha thie na mbere kumaniriria goro gitabura mundu gwitwo Daniel Kanyi. Thank you so very much ndakuona uringi ukiuma kule mwena wa engineer Njoroge Kaimenyi mechanic. Asante sana. Kwina mundu gwitwo Susan Mwangi arauga kweli Jehova Ngai wi mothe. Ngugi wa Kahawa West, asante sana. Na Henkel Ruth kundu gwitagwo okay arauga by the rivers of Babylon. Okay sawa. Mutheki gwa Shorege ndakuona na agacokia ngatho muno ni tondu wa urathi na mbere gutwirorera na urathi na mbere gututhikiriria guku gwa kameme kayuka muingi thini wa thaburi 91 thini wa thaburi 91 kiugo kia Ngai kiugaga atiriri uria wothe wikaraga ugitiri-ini wa uria wi iguru
uria wothe uikaraga ugitiri-ini woria uri iguru muno ri ucio ni mundu twite itua riu na akamenyagirirwo ni mwene hinya wothe ri no ahote kumwira atiriri we niwe mugitiri na mumenyereri angikuru ni wikaraga ugitiri-ini woria we iguru muno angikuru ni wikaraga ugitiri-ini wa Jehova Ngai uria mwene hinya wothe ri riu no hote kwira Ngai rucini rwo muthi atiriri we niwe mugitiri na we niwe mumenyereri ngiumagara guthie mihango-ini yakwa muthenya wa muthi we niwe mundwari we niwe mugitiri ni kuri na maundu maingi muno shaitani angikorwo abangite iguru ria muturire waku iguru ria ciana ciaku iguru ria family yaku iguru ria muturire waku no rucini rwo muthi kiugo kirauga atiriri angikorwo ni utwite Ngai ucio mwene hinya wothe wikaro waku ri angikorwo hau no wikaraga rungu rwake ri angikorwo ucio ni wotwite your dwelling place yani we wikaraga hau mathagu-ini make ri angikorwo ucio niwe wokira o rucini no twaranaga nake ri riu rucini rwo muthi utanaingira thiini wa mihango yothe no mwire atiriri Jehova we niwe mugitiri na we niwe mumenyereri we niwe Ngai wakwa uria nie ndihokete no wire Ngai kiroko kio muthi ati Ngai mumenyereri mugitiri mwihoko wakwa wi kuriwe we Ngai wakwa we niwe ndihokete tondu we niari kurigagiriria ndugatonye mutego-ini uria uhithitwo mitego kaingi ni kuhithwo hithagwo nigetha mbia yoka ikanyitwo mitego ni kuhithwo hithagwo handu nigetha thia yoka igekora ingirite thiini wa mutego ucio riu kiugo kia Ngai kirauga atiriri Ngai ucio twite handu haku ha guikaraga ri Ngai ucio twite ngo yaku ri Ngai ucio twite mukumenyereri ri Ngai ucio twite mwihoko waku ri niari kugigagiriria ona muthenya wa muthenya gukugiririria nigetha kuguru gwaku gutiga tonye thiini wa mutego uri ungikorwo uhithitwo ni thu ndahoya kiroko kia umuthi na muthenya wa umuthi Jehova Ngai arohonokia kuguru gwaku Ngai ndakareke Ngai arokugiririria kuguru gwaku gutiga tonye mitego-ini iria ihithitwo na ndukanyitwo ni murimu muru ni kuri na mirimu shaitani akoragwo arekereirie nigetha tuike ya kuhangaisha andu a Ngai muthenya wa umuthi Ngai mukumenyereri Ngai ucio gutwaraga Ngai ucio gukugitira kumana na mitego ndakareke utuke wa kunyitwo ni murimu muru murimu ta wa covid murimu ta wa cancer gutire murimu ugugukinyira ni tondu ni utwite Ngai handu haku ha guikara ari kuhumbagira na mathagu make ni urakiona ngukuri humbagira twana twayo ati ona ruigi ruoka gutire handu tuma ruigi rungiona ciana ici ni tondu ciana ni ihumbeirwo kana njui ni ihumbeirwo na mathagu ni nyina ndakuhoera rucini rwo muthi kuringana na Thaburi 91 kamuhari kainya kiugo kirauga atiriri Ngai ni ari kuhumbagira na mathagu make na nduri ugwati urionaga ndu tondu ni ari kumenyagirira wega gutiri ugwati ukuona muthenya wa umuthi turarathira muthenya uyu ni tondu Ngai witu niwe mutumenyereri ni tondu Ngai witu niwe utui ni tondu Ngai witu niwe ututeithagia hallelujah nagia maodo mode shama warigere chana Israeli oke maru tokobo ine misirio kimahonokia Ngai arokuhumbira na mathagu make kiroko kia umuthi kiugo kia Ngai kirauga atiriri nduritigagira ugwati o wothe uria ungiuka utuku ugwati wothe ungiuka utuku we nduritigagira we ona wathie toro urikomaga kana ni tondu mogwati mothe maria mangiuka utuku kiugo kiuga atiriri Ngai ni ari kugitagira mogwati mothe mangikorwo mabangitwo barabara-ini ni tondu waku kana family yaku Ngai ni egukugitira thiini wa ritwa ria Jesu totige na todo remo nene na niguremo iguada turathie na mbere na ibuku ria Thaburi 91 niguo kamemeka ukamuingi tabarira ni Kwigagura Kiroho njitagwo PK Kamau wa Karitei turathie na mbere na Thaburi 91 Thaburi 91 na riu tukinyite kamuhari ga ithathatu kamuhari ga ithano kauga atiriri nduritigagira ugwati o wothe uria ungiuka utuku kana gutharikirwo uterigirire mathaa ma muthenya nuri wehithirwo kwina andu shaitani ehithire
nigetha amatak materigirire. Ni kuri na andu shaitani abangire andu kawama muthenya wa umuthi akamehithira handu kona-ini. Oriri uterigirire ri, oriri ureciria maundu ni mega ri, oriri ureciria ati gutiri na uru kwina thayu ri, kiugo kirauga atiriri Ngai ni ari kugitagira nigetha ndukatharikirwo uterigirire mathaa ma muthenya. Thiini wa mathaa maya muru na mwari wa ithe witu gutire handu gutharikirwo uterigirire. Ngai ni egukugiririria na Ngai ni egukugitira. Mibango yothe miuru ya ngoma iria ngikorwo abangite iguru ria muturire waku ndirenda gugwathirira na gukudeclare ati Ngai kuringana na kiugo giake ndakareka utharikirwo uterigirire mathaini ma muthenya. Ugithie biashara yaku ndugetigire, ugithie mihango-ini yaku ndugakorwo wina guoya, ugithie barabara ngari-ini ndugetigire. Do not fear, ni tondu Ngai auga atiriri ndekureka ugwatio no mwe gukore na ndekureka utharikirwo uterigirire mathaa ma muthenya. Kamuhari ka ithathu tukaruga atiriri na Ngai kana muthiro uria uninanaga riria kwi nduma ni kuri mithiro yukaga nduma-ini na mianangiko uria uraganaga kwi o muthenya. Ngai ni gukugitira kumana na mitangiko yothe. Andu 1,000 ona mangigwo mwena waku o motho makuite na wangi 10,000 mwena waku orio we nduri uru ugagukora. Hallelujah. Nima nimeguthimagwe 1,000 mwena uyu, angi magwe 10,000 mwena uyu, angi maninwo ni corona, angi maninwo ni maya. No we Ngai arauga gutire undu nomwe ugakunina. Ngai ni gukurugamia na Ngai ni gukuhanda. Kiroko kia muthe we urathikiriria uraigwa tukinyite muthia ni kuri na Ngai ugitagira andu. Ndenda gukuhe mwihoko rucini rwa muthi ngwire ukiumagara no githime hango-ini yaku ndugakorwo wina guoya ni tondu ni utuite Ngai handu haku ha guikara, ni tondu ni utuite Ngai wikaro na wirigo waku gutiri ugwatio nomwe uri kunyita. Wetagwo Ngai murathimi wekaga magegania. Wetagwo Ngai kihoti wa mothe, wetagwo Ngai munene wa ita. Gutire na gutikagia Ngai uhana tawe muruthi wa Juda, Ngai munene wekaga maundu makugegania. Ogarura nagia maundu mothe ciama warigeire ciana cia Isiraeli. Ukimarutokoboire Misiri ukimahonokia. Ngai wareme moyo thikiriria wi goro roho agigukaira nyondo wa thina na tondu wi munene na nige uri muigwatha tugatutige na tondu wi munene na nige uri muigwatha tugatutige. Wakameme kau kamwingi thaa 11 na ndagika 23 njitagwo PK Kamau wa Karitei. Ino ni tabarire ya Kwigagura Kiroho na Ngai witu ni aratwariria rucini rwa muthi. Our Father is so faithful. Ngai witu ni ari kanua na nikio aratu encourage kiroko kio muthi tutigetigire ni tondu emwe na witu na kiria tugwika ithui tutikwehera maguru-ini ma Jehova, tutikwehera aria Ngai atwirite tuikare. Na nikio twathoma thiini wa Psalms 91 ati ni tutuite Ngai handu haitu ha guikara. That is our dwelling place. Tutigwethere
kwĩrorera ũteithio ũngĩ kuma kũrĩ andũ. Mũthuri ũrĩa ngwĩraga wĩtagwo Elimelek, mũthenya ũmwe Bethlehem Juda nĩ kwagĩire na ng'aragu nene mũno, na akĩoya bamĩrĩ yake, akĩoya mũtumia wake wetagwo Ruthu na anake akerĩ na atumia ao, akĩmatwara bũrũri ũngĩ wa kũraihu wa Moabi nĩgetha mathiĩ magethe irio. No ĩyo nĩ mistake ekire nene mũno, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mathire thĩinĩ wa bũrũri ũcio rĩ, matiathire tu makĩrĩa kana makĩona irio, no mathĩna macemanirie namo. Irio iria monire ciarĩo cia ihinda inini, na thutha wa ihinda rĩtarĩ kũnene mũthuri ũcio agĩkua na anake ake magĩkua, na gũgĩtigwo bamĩrĩ ĩgĩtigwo ĩtarĩ na mũndũ. Thikĩrĩria, mũndũ ũyũ rĩ aumire Bethlehem Juda agĩthiĩ gwetha ũteithio wake handũ hangĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kiugo kĩra ũndũ ũngĩ ũngĩũka gũgũteithia kuma mogwati here hau. Hĩndĩ ĩrĩa Elimeleki athire kwa Moabi, kiugo kĩa Ngai kiugaga nake Ngai akĩririkana itũũra rĩa Bethlehem Juda. Ngai akĩririkana itũũra rĩa Bethlehem Juda na akĩmahe irio. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tiga kũmaka, tiga gũthiĩ gwetha ũteithio kũrĩ arogi, tiga gũthiĩ gwetha ũteithio kuma kũrĩ andũ matirĩ gũteithia, gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũteithia mwarĩ wa ithe witũ. No Ngai tu ũngĩhota gũgũteithia. Thaburi 91 twathoma tuga atĩrĩ, ũrĩa wothe wĩikaraga ũgitĩri-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno rĩ, nĩ arĩmwĩraga we nĩwe ũteithio wakwa, we nĩwe ndĩhokete. Kamũhari ka 8 karauga atĩrĩrĩ, atĩ andũ nĩ makagwa mwena ũyũ, andũ 10,000, no we gũtirĩ ũru ona ũmwe ũgagũkora. Niwe nĩkĩ gĩgatũma thĩinĩ wa kamũhari ka 9, niwe nĩkĩ gĩgũtũma wathi mũthenya wa ũmũthĩ ũkore gũtirĩ ũgwati ona ũmwe ũgũcemania naguo? Niwe nĩkĩ kĩratũma atĩ kũrĩa guothe wĩikaraga gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũgathĩrĩrwo harĩwe ũkagacĩra? Niwe nĩkĩ kĩratũma tuge twĩna ũcamba atĩ ona mũrimũ wa mũmitũko ndũgũgũkora? Nĩ thĩinĩ wa kamũhari ka 9, tondũ nĩ ũtuĩte Mwathani mũkũgitĩri ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũkamũtua mũkũmenyereri rĩ, nĩ Bible ĩrauga, tondũ nĩ ũtuĩte Jehova Ngai mũkũgitĩri. Tondũ nĩ ũtuĩte Jehova Ngai mũkũgitĩri na ũkamũtua mũkũmenyereri rĩ, ndũrĩ ũru ũrĩonaga. Ugameni naguo mũciĩ waku ndũrĩkuhagĩrĩrio nĩ haro ona ĩrĩkũ. Ndũnaigua haha kamũhari ga 9, tondũ nĩ ũtuĩte Mwathani mũkũgitĩri. Ũkaga gũtua andũ, ũkaga gũtua baba wanyu kana mũthuri guo, ũkaga gũtua gĩtonga gĩa itũũra mũkũgitĩri, ũgatua Jehova. The fact that nĩ wĩtĩkĩtie rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩwe mũkũgitĩri rĩ, ndũrĩ ũru ona ũmwe ũrĩonaga. Naguo mũciĩ waku ndũrĩkuhagĩrĩrio nĩ haro ona ĩrĩkũ. Bara iria ciothe Shaitani angĩkorwo abangĩte igũrũ rĩaku, nĩ tondũ nĩ ũtuĩte Ngai mũkũgitĩri, nĩ tondũ nĩ ũtuĩte Ngai mwĩhoko waku, gũtirĩ ũru ona ũmwe ũgũkuhĩrĩria mũciĩ waku. Thikĩrĩria kamweri ga 11 ũrĩa Bible ĩrauga atĩ nake Ngai nĩ arĩathaga araika ake makũmenyagĩrĩre kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Oh my God, thank you Jesus. Ngai nĩ ndĩrenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrehaga muoyo. Jehova Ngai, tondũ nĩ tũgũtuĩte mũtũmenyereri, nĩ tũgũtuĩte mwĩhoko witũ, nĩ tũgũtuĩte ũteithio witũ. Jehova, tũtikwehera presence-inĩ yaku tũgethe ũteithio kũndũ kũngĩ, but we shall stick by you Lord. Kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ Ngai nĩ arĩathaga araika ake nĩgetha makũmenyagĩrĩre kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kũrĩa guothe ũrathiĩ, ona angĩkorwo wĩ Saudi Arabia, ona angĩkorwo wĩ America, ona angĩkorwo wĩ Babylon, ona angĩkorwo wĩ South Africa, ona angĩkorwo wĩ kũ kana wĩ kũ, ona bũrũri-inĩ ũyũ kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria mũgambo ũyũ, ndenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩ Ngai nĩ arĩathaga araika ake kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Ngai nĩ arĩathaga araika ake, ndũrĩ hĩndĩ ũkona ũru ona ũmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ nĩ ũtuĩte Jehova rĩũrĩro rĩaku. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live thĩinĩ
wa K24 Plus na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio ũrĩhagĩra tu okĩrorenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ Gatonya bugwa wacokire Horo gũkũ nakuo tũrĩ gwĩtagwo rĩu Sagana rĩ mwene gũkũ arĩ mwaranu mũno na mũthũngũ wa gũkũ rĩrĩa matwarwo igoti-inĩ augire aiguire the owner of this place is Sagana endaga kuga nĩ mwaranu watiga kuga ũhoro wa mwaganu ithuĩ tũĩ no mwaganu wa gacaka rĩu ningĩ raugithio guo nĩ ũramenya ndĩna stress tondũ kĩhiki gĩtiroya thimũ na nĩ gĩtigirwo nĩ ngari ngũthi gũcanjamũka ndĩika twĩ kũndũ gwĩtagwo Nyeri mwene gũkũ etagwo Martin Nyer agĩkorwo makĩremwo kũmwĩta Martin Nyer makiuga gwĩtagwo Nyeri na kege wahenia muno tigana ũyũ Gatonya we ũkĩmũĩ niĩ reke nyambe njethe kĩhiki ndigathi gũcanjamũka ndĩika Mũikari wa Nyeri nyitanĩra na ithuĩ gatano gaka tũkĩarahũka na tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Whispers Park tũgũtarĩria ũhoro mwega wa Go TV na DSTV nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Whispers Park Nyeri County ina mana Ngai gũgũkua kwekĩta yaya gũtirĩ ũru no mũkuona nĩ tondũ nĩ ũtuĩte Ngai mwĩhoko waku tũgũthoma thĩinĩ wa thaburi 91 kwambĩrĩria 1 na rĩu tũgũkinyĩte kamuhari ga 12 kĩrĩa kĩangenia mũno nĩ harĩa kamuhari ga 9 karauga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũtuĩte mwathani mũkũgitĩri ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũkamũtua mũkũmenyereri tondũ nĩ ũtuĩte itua ndũkwĩhoka mũndũ tondũ nĩ ũtuĩte itua kwaga kwĩhoka hinya waku tondũ nĩ ũtuĩte itua kwaga kwĩhoka mbeca ciaku tondũ nĩ ũtuĩte itua kwaga kwĩhoka aciari aku kana mũthuri waku kana mũtumia waku because you have made God you have hope Ngai arauga atĩrĩrĩ nĩ arĩathaga araika ake the angels will be commanded na araika aya marĩathagwo makũmenyagĩrĩre kũrĩa guothe ũrĩthiaga kiugo kĩngĩ kĩrauga atĩrĩrĩ kamweri ga 12 marĩ gũkuaga na moko mao nĩguo ndũkahĩngwo kũgũrũ nĩ higa mũthenya wa ũmũthĩ araika Ngai nĩ mathĩtwo nĩgetha magũkue kũgũrũ gwaku gũtikũhĩngwo araika ake megũkũnyita na moko maku na marĩ gũkuaga nĩ tondũ nĩ ũtuĩte Jehova Ngai mũkũgitĩri ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũkamũtua mũkũmenyereri nĩ ũrĩ rangagĩrĩria mĩrũthi na gĩko no ũkinyagĩrĩrie na magũrũ maku mĩrũthi ĩrĩa mĩthĩ na nyoka iria irĩ thumu in short Bible irauga atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ rangagĩrĩria ndaimono ciothe wĩkũigua mĩrũthi mĩthĩ na nyoka nĩ kuonania nĩ kũrĩ na ndaimono ciarahũkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kiugo kĩngĩ kĩrauga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũtuĩte Ngai mũgũteterire tondũ nĩ ũtuĩte Ngai mũgũteithia rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaimono ici ciarahũka nĩ ũrĩ cirangagĩrĩria na magũrũ maku nginya nyoka iria ciĩ thumu nĩ ũrĩ cirangagĩrĩria nginya nĩ kuga atĩrĩrĩ nyoka iria ciĩ thumu nĩ kũrĩ ndaimono ciũkaga ikaria maũndũ nĩgetha ngoro yaku yũrwo nĩ hinya no rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ ona nyoka icio ciĩragwo ciĩ thumu mũno ndaimono ciothe iria cingĩkorwo ciũkĩte kwarahũka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ nĩ tondũ nĩ ũtuĩte Ngai mũkũrangĩri Ngai aroiga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrĩ honokagia arĩa manyendete na menyagĩrĩre arĩa moĩ rĩtwa rĩakwa nĩ wendete Ngai nĩ ũĩ rĩtwa rĩa Jehova nĩ rĩ ũhoti Ngai arauga atĩrĩrĩ nĩ arĩkũmenyagĩrĩra kamweri ga 15 kauga atĩrĩrĩ andũ aya matuĩte Jehova Ngai mũmenyereri andũ aya matuĩte Jehova Ngai mwĩhoko wao rĩ andũ aya metĩte Ngai mũmateterire kiugo kĩrauga thĩinĩ wa kamuhari ga 15 atĩrĩrĩ wona manjĩtarĩ nĩ ndĩrĩmetĩkaga nĩ ndĩrĩkoragwo hamwe nao magĩthĩnĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arotuĩka wa gũgwĩtĩka Ngai arogwĩtĩka kumana na menyamaro ĩrĩa ũragerera kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ manjĩtarĩ nĩ ndĩmetĩkaga Ngai arogwĩtĩka mũthenya wa ũmũthĩ ihoya rĩothe ũtambũrũkĩtie mbere ya Ngai merirĩria maku ma ngoro yaku mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arocemania namo nĩ tondũ nĩ ũtuĩte Jehova gũikaro waku na nĩ ũmũtuĩte mũkũmenyereri kiugo kĩauga manjĩta nĩ ndĩrĩmetĩkaga nĩ ndĩrĩkoragwo hamwe nao magĩthĩnĩka ndĩmahonokagie na ndĩmateithagie woi Ngai arogũteithia mũthenya wa ũmũthĩ
mathina-inĩ mothe marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera, Ngai nĩwe watũ promise na nĩ atwashua atĩ nĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrathĩnĩka. We ũrathĩnĩka kĩroko kĩa ũmũthĩ, no wone ta Ngai agũtiganĩirie. We ũragerera mũrimũ na ruo, Ngai ũrona ta agũtiganĩirie. Ndĩrenda gũkũmĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ ngwĩre atĩ nake Ngai nĩ arĩkoragwo hamwe nawe hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnĩka. Ngai hamwe nawe ũgĩthĩnĩka nĩ ndwari ĩyo, ũgĩthĩnĩka nĩ mũciĩ ũcio, ũgĩthĩnĩka nĩ maũndũ macio ũragerera. Ngai hamwe nawe, nĩ arĩkoragwo hamwe nawe, nĩ gũkũhonokia na nĩ agũgũteithia. Ngai arohonokia mũndũ kĩroko kĩa ũmũthĩ kumana na maũru mothe Shaitani angĩkorwo amũikĩtie thĩinĩ wamo. Ngai arokũhonokia kumana na mathirĩ, Ngai arokũhonokia kumana na menyamaro, Ngai arokũhonokia kumana na rũmena, Ngai arokũhonokia kumana na mathĩna mothe marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera. Na ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai arotũteithia kũrĩa guothe tũgũthiĩ, kũrĩa guothe tũkũgerera, Ngai arotũteithia. A very good morning, kwa kamemeke ukamwĩgie thaa 11 na dakika 39. Njĩtagwo PK Kamau wa Karitei, ndungata ya Ngai na ndĩhaha nĩ tondũ wa Mwathani. It is all about Jesus. Ona kana no riganĩrwo nĩ maũndũ mothe, ndũkariganĩrwo nĩ ũndũ ũyũ. Thaburi 91 kwambĩrĩria 1 nginya mũthia. Atĩ arĩa othe matuĩte Jehova Ngai wĩikaro wao, arĩa othe matuĩte Jehova Ngai mũmateteri, arĩa othe mwĩhoko wao wĩ kũrĩ Ngai-rĩ, Ngai auga hĩndĩ ĩrĩa tũrĩgeraga mathĩna-inĩ nĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ na nĩ agũtũteithia. Oh, hallelujah. Thank you so very much, my brother Ben Glory. Mudogo wetu Madam Karo kuma kũrĩa Kamiti Maximum Prison, Lydia wa Maathai na mudogo wetu Kĩgamba. Kĩgamba nĩ amenyithia atĩ mathiĩte mathiko ma baba wa Ole Musa kũrĩa mwena wa Murang'a, na ndute ndũmĩrĩri yako ya macankaya kũrĩ my friend ũgwĩtwo Ole Musa nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wao. Wina mũndũ wĩtagwo Tawara wa Gĩkũni na mũndũ ũgwĩtwo Rispa wa Ris Foundation, na thank you so very much nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Munyiri wa Waya na Njogu wa Trench Coat ona kĩakĩrĩ mũtambo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you so very much nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ Kamau wa Ngere. Na ũyũ nake agĩtũhe PK aranjĩra tũrathimithagie na rwĩmbo rũrũ kĩroko. Nĩ ngũrora nĩ rũrĩkũ, ndona no nĩ namba ya kuma kũrĩa mũrĩmo, nĩ ngũrora nĩ rũrĩkũ rũu, ndinarũnyita wega. No gũkorwo hino ũkĩndũmĩre link ĩyo o rĩngĩ. Apostle Esi kuma kũrĩa mwena wa United States of America, weni wa Shakaina, tungata wĩtagwo Shakaina. Mwale wake hiti nake ananjĩra please say hi to my mom, etagwo nyina wa Gaciko kũrĩa Kamondo na thĩinĩ wa Kameme. Nyina wa mwale wake hiti, Ngai akũrathime mũno. Ũyũ nĩ ciarĩte witũ wa kũrĩa Riyadh. I love you so much my sister. Lydia wa Maathai, Ngai akũrathime na mũndũ ũgwĩtwo Kimani PK. Thank you so very much. Na kĩaranjia marorete kũrĩa mwena wa Murang'a kũhurũkia ithe wa Ole Musa. Na mena mũndũ wĩtagwo Kĩrĩmo wa Thogũnũi, Mwangi Chairman kana Mheshimiwa Mtarajia, Kamau wa Chapo na Zack Muigai. Nĩ Ngai amũgitĩre mũno na amũmenyerere mũgĩthiĩ kũrĩa Mariera Farm mwena wa Murang'a. Anu Kariuki kũndũ gwĩtagwo Indiana mwena wa United States of America. Thank you so very much. Pastor Njagi, Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku kĩroko kĩa ũmũthĩ, na Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩciria, na gũtirĩ ũndũ mwega ta kũheo assurance nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũhe assurance ti ta mũndũ, mũndũ no akwĩra nĩ tũkũrũgama nawe, nĩ ngakorwo hamwe nawe, nĩ ngoka, no ũmwage. No Ngai akwĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnĩka nĩ tũrĩkoragwo hamwe nawe, ndagagũtiga. Na no gũkorwo ũragerera maũndũ maritũ mũno ũkona ta Ngai atarĩ ho. God is present in your situation. A very good morning. Gatia dakika 18 cihanda wega thaa 12 gwa Kameme kau ka mũingĩ. Na ngoro ngĩkũmenyithia atĩ rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete mũno kũrĩa guothe ũkĩrĩ, nĩ tondũ rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩria tabarĩra ya radio yothe ĩrĩa wendete, o hamwe na tabarĩra cia TV
ĩndĩ ũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe ĩtagwo K24 Plus app. Ĩni rĩu kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku angĩkorwo ũrahũthĩra Android, ũingĩre thĩinĩ wa Play Store download K24 Plus app. Angĩkorwo ũrahũthĩra iPhone no ũkĩingĩre thĩinĩ wa Play Store, Google Store, nĩgetha ũkorwo ũkĩdownload app ĩyo. Maũndũ makorwo me sawa kabisa. Na nĩ njũĩ mũikari wa Nyĩrĩ nĩ wĩharĩirie mũno nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Gatonyo Mbogwa men na timu ya Arahuka na hamwe na timu ya Shajamuka matongoretio nĩ Baby Tops na Mũthee Kĩhenjo megũkorwo me kũrĩa Nyĩrĩ. Kwa hivyo ukae gangari kabisa, nĩgetha ũkĩyumĩrie ũcemanie na njamba icio twendete mũno. Wakamemeka ukamũingĩrĩu nĩ thaa 11 na ndagĩka 44 na nĩ ndakorwo ngĩgũthomera kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 91. Hau nĩho twĩruta tumenye atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩ condition onake. Ngai arauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũkũmũtua mwĩhoko, angĩkorwo nĩ ũkũmũtua kĩĩrĩgĩrĩro, angĩkorwo nĩ ũkũmũtua nĩwe Ngai waku rĩ, angĩkorwo nĩ ũmũtuĩte we nĩwe ũteithio waku na nĩwe mũkũmenyereri rĩ, bas ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtigĩra kũringana na Daudi. Tondũ arauga atĩrĩrĩ kamwari ga kenda, tondũ nĩ ũtuĩte Mwathani mũkũgitĩri, just that, tondũ nĩ ũtuĩte Ngai mwĩhoko waku, tondũ nĩ ũtuĩte Ngai atĩ we nĩ rũrĩrĩro rĩaku rĩ, Ngai arauga atĩrĩrĩ ndũrĩ ũru ũrĩonaga. Nĩ ũgabangĩrwo maũru mũno nĩ thũ, nĩ ũgabangĩrwo maũndũ maingĩ, nĩ ũgabangĩrwo mathĩna, no Ngai arauga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũmũtuĩte mũgũteteri ndũrĩ ũru ona ũmwe ũkona. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Ngai arauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩthiaga, nĩ arĩathaga araika ake, araika Ngai nĩ marĩathagwo nĩ Mwathani, ona mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ aratha araika ake nĩgetha makũgitĩre, nĩgetha magũkue na moko maku, moko mao gĩkĩndayaya, makũmenyagĩrĩre kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Araika Ngai nĩ marĩkuoyaga, araika Ngai nĩ marĩkũmenyagĩrĩra kũrĩa guothe ũrĩhiũkagĩra, ona ũngĩgatuĩkania mĩkuru ĩ ndumata ya gĩkuũ, nĩ tondũ nĩ ũtuĩte Jehova Ngai mwĩhoko waku. Ngai ndakareka one ũru omwe, araika ake nĩ amathĩte, kiugo kĩrauga marĩ gũkuaga na moko mao nĩguo ndũkanahĩngwo kũgũrũ nĩ ihiga. Kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ biacara ciao ithire, kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ ihiko ciao ithire nĩ tondũ nĩ mahĩngirwo, makĩgwa na magĩthira. No kĩroko kĩa ũmũthĩ Ngai nĩ aratha araika ake nĩgetha magũkuage hĩndĩ ĩrĩa wakora mĩtego ĩgĩkahithwo nĩ thũ. Gũtirĩ hĩndĩ mĩtego ĩgakũnyita rĩrĩa ũkehithĩrwo nĩ thũ cikũhithũkĩre ũterĩgĩrĩire. Ngai ndakareka nĩ tondũ nĩ ũtuĩte Mwathani mũkũgitĩri, nĩ arĩkũrangagĩra, nĩ arĩkũmenyagĩrĩra. Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩ ndirikũhonokagia arĩa manyendete, nĩ tondũ nĩ wendete Mwathani kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ngai nĩ egũkũhonokia. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na tũmĩhari tũtũ twĩrĩ twa 15 na 16 atĩ hĩndĩ ĩrĩa manjĩta nĩ ndĩrĩmetĩkaga. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũreta Jehova kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ na mũndũ ũreta Ngai. Ngai arauga atĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 91 kamũhari ga kenda auga tondũ nĩ ũmũtuĩte Mwathani na mũkũgitĩri rĩ, Ngai wamwĩta rĩ nĩ arĩgwĩtĩkaga. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tiga gwĩta andũ, tiga gũtinda ũkĩingĩra phone book yaku kũhũrĩra andũ thimũ makombe, tiga gũtinda ũkĩhũrĩra andũ thimũ ũkĩmeraga mathĩna maku. Ĩta Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Arauga manjĩta arĩa manyendete nĩ ndĩmetĩkaga, nĩ ndĩrĩkoragwo hamwe nao magĩthĩnĩka. Mĩnyamaro-inĩ yaku, mĩrimũ-inĩ ĩrĩa ũragerera, Ngai nĩ arĩkoragwo hamwe nawe. Ngai arauga nĩ ndĩmahonokagia na ndĩmateithagie. Ngai nĩ egũkũhonokia maũru-inĩ mothe mũthenya wa ũmũthĩ, acoke agũteithie kũu ũnyararĩtwo wĩra-inĩ, kũu ũkoretwo ũkĩonwo ũtarĩ kĩene, buroti-inĩ ona estate wonekaga ta wĩ wa mathĩna. Ngai arauga nĩ egũgũteithia thĩinĩ wa family ĩyo yanyu. Ũkoretwo nginya nĩ wariganĩire ta ũrĩa Daudi ariganĩirwo nginya nĩ ithe, andũ makariganĩrwo nginya mwana erũru. Gũtirĩ mũndũ waririkanaga nginya Daudi na kũu gĩthaka, ũguo wariganĩire. Ngai arauga nĩ egũgũteithia. Ngai ũcio wateithirie Daudi nĩ egũgũteithio nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ egũtũma ũkorwo na wĩira, nĩ egũkwehereria nguo ya gĩconoko, akũhumbe na nguo na akũhumbe na riri, akũhumbe na nguo ya gũtĩĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu kamwari ga 16 tũkĩrĩkia rĩ, nĩko karauga ũũ: nĩ ndĩrĩmaheaga ũtũũro mũraya. Ngai arauga atĩrĩrĩ, ndũgũikara mĩaka mĩnini, ndũgũikara mĩaka 30 kana 50, no Ngai arauga nĩ egũkũhe mũtũũro mũraya. Ndũgũkua my brother, my sister, nĩ tondũ nĩ ũtuĩte Ngai mũgũteteri, nĩ tondũ nĩ ũtuĩte Ngai mwĩhoko waku. Ndũgũkua,
Ngai arauga nĩ egũkũhe ũtũũro mũraya na nĩ ndĩmahonokagia. Ngai nĩ arĩkũhonokagia maũru-inĩ mothe. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wakwa. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwaria na ithuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩarehe muoyo na mwĩhoko. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai na ndakũnenehia ngiuga wĩ mũtheru Ngai. Mawĩko maku nĩ manene na matingĩringithanio na mũndũ. Jehova Ngai wauga atĩ nĩ tondũ nĩ tũkwendete nĩ ũgwatha araika aku mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha matũrangĩre na matũmenyagĩrĩre. Kiugo gĩaku kĩuga atĩ Jehova Ngai nĩ ũrĩkoragwo hamwe na ithuĩ mathĩna-inĩ maitũ. Ũcio ũragerera thĩna Ngai nĩ wega nĩ tondũ wĩ thĩinĩ wa thĩna ũcio nĩ ũkũmũnyamarũra nĩ ũkũmũninĩra. Ndwari ĩyo Mwathani ĩhinyĩrĩirie mũtumia ũcio na mũthuri ũcio kana mwanake, Ngai ũromũninĩra. Akĩrĩ kiugo gĩaku kĩuga Mwathani atĩ ndũkareka mĩrimũ mĩũru ĩtũnyite nĩ tondũ nĩ tũgũtuĩte mũtũgitĩri, nĩ tũgũtuĩte mũtũteteri. Jehova Ngai kiugo gĩaku kĩuga atĩ Mwathani nĩ ũgũtũteithia. Tũteithie mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa guothe tũrarutĩra wĩra, kũrĩa tũikaraga, kũrĩa tũrathiĩ. Oi Ngai ũrotũteithia, kiugo gĩaku nĩkĩo kĩuga nĩ ũgũtũhe ũtũũro mũraya. Mwathani ndakũhoya ũrotũma tũtũũre muoyo na tũtũũre mũtũũrĩre wa gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndarathima mũthikĩrĩria wa Kameme na ndamũrathĩra maũndũ mega atĩ akiumagara na agĩcoka nĩ mũrathime. Wega waku nĩ ũgũtũũra igũrũ rĩake, riũa rĩaku rĩa wega rĩromwarĩra. Ngai ũromũrũĩrĩra mbara ciothe na magerio. Ndakũhoya Ngai ũmwĩtĩke hĩndĩ ĩrĩa aragũkaĩra mathĩna-inĩ make mothe. Ngai ũromũnyamarũra. Reke rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩke nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũgwĩka gatagatĩ-inĩ gaitũ. Na rĩu Ngai mwega na mũtugi ngiumagara kuma thĩinĩ wa studio ĩno. Nĩ ndakũhoya ũrathime arĩa othe megũka thutha wakwa. Nĩ ndarathima Gatonye na Kĩengei, nĩ ndarathima ona wa Kĩrumba na Kĩhenjo me kũrĩa Nyĩrĩ. Ndameteria favor na ndameteria kĩrathimo. Ona arĩa othe megũkorwo makĩnyitĩrĩra gũkũ studio nĩ ndĩrenda kũmeteria kĩrathimo nginya ũrĩa ũrĩũka ũtukũ Mwathani. Ndenda kũmarathima othe amemerekia nĩ arathime Ngai. Nayo kambuni ĩno nĩ ĩgũtũũra ĩtũgĩrĩtio nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kuona karanja wa digital tũkiumagara tũtongorie Mwathani no tũmenyerere no tũgitĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen and amen and amen and amen. Glory
Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kahiũ ka mũingĩ. Oh yes, a very good morning. Kure guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ itigarĩtie ndagĩka 5 cihande thinacara cia rũcinĩ. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku nĩ atwarĩirie na rwĩmbo rũu rwathira rwĩtagwo nĩ guoko gwaku rwa Zipi Gashengo. Atĩ nĩ guoko gwaku kũheaga hinya na ũtenderũ-inĩ wothe Ngai we nĩwe ũngitagĩra. Na rĩrĩa mũndũ aneciria atĩ nĩ gwetha ũteithio kũrĩ andũ, maũndũ manathũka, no hĩndĩ ĩrĩa twatua Ngai ũteithio witũ, hĩndĩ twatua Ngai nĩwe mũtũteithia na nĩwe mũtũrangĩri. Ndenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũkũĩ na marĩtwa maku, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ kiugo kĩu twathoma nĩ tondũ nĩ ũtuĩte Jehova Ngai mwĩhoko waku. Ngai no egũthiĩ na mbere gĩkũhingũragĩra njĩra. Ũrĩa yũmĩrĩria ũrotuĩka a sign kana kĩonereria kĩa maũndũ marĩa Ngai egwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Reke andũ aingĩ mokage makũrora magakũria nĩ tũrenda Ngai waku. We want your God. Nĩ tondũ Ngai nĩ ekaga ũguo, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai egũgwĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa kĩama kĩrĩa Ngai egũgwĩkĩra. Nĩ njũĩ no ũkorwo wĩ thibitarĩ like mother in law kũrĩ ICU ya Kenyatta after surgery ya mũtwe, na no tũgũthiĩ na mbere kũmũhoera. Mam nĩ ekũhona, nyina wa Wairimũ kuma kũrĩa Marũrũi. Ngai nĩ egũgũteithia na nĩ egũkũmenyerera, na nĩ njũĩ nĩ ũkũhona na nĩ ũgũkĩra rĩngĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũkuma ICU ĩyo wĩ mũhotani na nĩ ũgatuĩka wĩira. Thank you so very much nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na inie. Mũrimũ ũcio ũragerera ti wa gũkũraga, no nĩ wa gũgwĩkĩra hinya. Nĩ wĩira, nĩ Ngai ũragũthondekera rwĩmbo na wĩira rwa gũkomĩrĩria andũ arĩa angĩ. Ngwĩraga niĩ ndarwarĩte mĩaka hakuhĩ 7 na rĩu nĩ ũyũ nĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndĩ wĩira kũrĩ arĩa manjũĩ mahinda mau atĩ ndatũraga ngũaga ngaga gũthoma nĩ tondũ wa mũrimũ na watũmĩte nginya aciari na andũ aitũ mone tarĩ kũrogwo ndarogirwo. No nĩ kũrĩ Ngai ũkaga ageka kĩũndũ nĩgetha niĩ nawe tũtuĩke aira wa maũndũ marĩa Ngai ekaga thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. A very good morning, thank you so very much nĩ tondũ wa gũtirithania hamwe naniĩ. Niĩ rĩu ndĩrenda gũkorwo ngĩeherera gĩtĩ gĩkĩ na nĩ njũĩ gũgũkorwo ngĩgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwa itũra rĩa Nyĩrĩ, kũrĩa mũthuri hete gĩtĩo mũno gwĩtwo Gatonyo wa Mbũgua mena Mũthee Kĩengei, oro ũndũ ũmwe na timu ya Canjamũka Baby Tops mena mũndũ gwĩtwo Kĩhenjo me kũu mũthenya wa ũmũthĩ. Nguga Ngai akũrathime mũno agũikarie na agũtindie o nginyagia mũthenya wa Sunday tucemanie kũrĩa Kameme TV kwambĩrĩria thaa 1 rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya kũmatha Ngai. Tucoke tucemanie thaa 5 thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkũngũiya, na tucoke tucemanie haha Jumatatũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kwigagura Kiroho. Ngai arokũrathima na ũkorwo na mũthenya mwega. Bye bye. Nyoni sige kũinĩra ciugaga we mũtheru we mũtheru Ngai yene jigwete marĩa mothe we waneka ona ngerireria kwĩonera na maitho makwa yene jigwete marĩa mothe we waneka ona ngerireria kwĩonera na maitho makwa umo yaku nĩnginyĩire ona ũnene waku nĩndĩ wĩiguĩte Ngai wakwa ũrĩa wekire tene ciama iria waringire othe magĩkũmenya wĩ mũnene Ngai wakwa. Mother
gwa kameme kau ka muingĩ nĩ cihanda wega thinacara cia rũcinĩ mathaa